Harĩ ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ mũingĩ wa Akenya ya mwaka mwerũ, Minista Munene Musalia Mudavadi nĩaugĩte arĩ na mwĩhoko mwerũ wa kwagĩrĩra kwa maũndũ matiganĩte marĩa mekũguna mũingĩ wa bũrũri, gũkũ akĩũria Akenya gũthingata thayũ na ũrũmwe mahinda-inĩ marĩ mothe. The end of a season is a moment for us to reflect on the challenges we have gone through together and look ahead at the opportunities we have to improve our livelihoods. Mudavadi nĩongereire kuga mwaka ũyũ nĩatanyĩte gũkorwo na mĩeke mĩega ĩrĩa gũcenjeria Akenya mũtũrĩre na kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Our government has laid a firm foundation for sustainable economic and social transformation. Together, we should take advantage of the emerging opportunities to build a more inclusive and prosperous Kenya. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩorĩtie Akenya kũgĩa na ũkirĩrĩria kuona mwaka ũyũ ũkĩte na mawega rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza yambĩkĩte mĩbango ĩtiganĩte ya kũgacĩrithĩria Akenya mũtũrĩre hamwe na ũtonga wa bũrũri. Tunataka ushuru ishuke, gharama ya maisha irudi chini, Zakayo awache kutoza watu ushuru, Zakayo ashuke aje hapa chini pamoja na sisi. We are focused into changing our economic status as a country, and we have no time to engage in selfish politics. Oho Ndĩndĩ nĩamenereirie rĩanĩrĩra rĩa ngwatanĩro ya Azimio rĩa kũrurumũra mĩrũrũngano akiuga thirikari nĩĩhandĩte wega na ndĩkũinainio nĩ mũrũgamo wa mwena wa mũng'ethanĩro, gũkũ akĩmenereria ũrĩa warĩ president wa hau kabere Uhuru Kenyatta na kĩrĩa augĩte akoretwo agĩcũngĩrĩria bũrũri gũtebeba na njĩra ya kũhũra njeki kĩmbeca mĩrũrũngano ya Azimio. Kama mnatafuta mtu wa kutisha, mjue hakuna. Our former president, wacha nikuulize kwa heshima, wewe umekuwa ukihadaa wa Kenya, unatoa pesa ya maandamano katika zile maneno yote ya makoti. You've been sponsoring even the court cases to derail the plan of our president and this government. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper KALONZO MUSYOKA nĩokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ gũkorwo ĩtagwĩciria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ o ũndũ ũmwe na kũmũritũhĩria ngarama ya mũtũrĩre kũhĩtũkĩra magoti. We have only one nation, our motherland, Kenya. Let's work hard to disabuse the country of wrong policies and greed and corruption. Harĩ ndũmĩrĩri yake ya mwaka mwerũ, KALONZO ningĩ norotete thirikari ya Kenya Kwanza kumana na ikuũ iria ciumanire na mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, magĩtetia kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. As we bid farewell to 2023, a year that has been both challenging and at times overwhelming, because we saw loss of lives of Kenyans who were exercising their democratic rights to demonstrate, to picket. Overwhelming. They were overwhelmed to their graves. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.